magatheti Thaicyo kunetha mwagatigari ndagika 24 umuthi ni mweri kenda mweri-ini wa mugwanja. Maya nimo me ngatheti-ini. Tukiambia na gazeti ya Taifa Leo yandikite polisi wahakikisha wahalifu hawaingii maandamano yoyote. Raila Odinga asiende wenyekiti wa AUC. Gen Z watampa urais vizuri 2027. Safari nyingi zatumika kufyonza hela katika kaunti. Shakahola, koti ya hoji mashahidi faragani. Agizo la kuzuia marufuku ya mogoka laongezwa muda na koti. Achani asihi vijana waepuke fujo kwa ustawi wa kaunti ya Kwale. Kaunti ya Kilifi yapiga hatua kukabili presha na magonjwa ya kisukari. Wakazi wataka suluhu ya 30 kuepuka majanga Lamu. Huzuni Kirinyaga, mtoto wa miaka 7 akiuawa na mwili kutupwa. Wakazi waomba serikali karabati sasa daraja upesi Nairobi. Lokesheni 3 za Pokot Magharibi hazina hata kituo kimoja cha polisi. Jiji la Kisumu katika hatari ya kupoteza hadhi yake, takataka zikitapakaa kote. Vuta ni kuvute kaunti ya Nairobi ikichukua hospitali ya Margaret Kenyatta. Wabunge wakumbatia mbinu za kijanja kutuliza ghadhabu za raia. Mahakama Kuu yaamua mauaji ya mwanahabari wa Pakistan Sharif yalikiuka katiba. Jamii za Kalenjin na Kikuyu zimeajiriwa kwa wingi, Ketrako kufichua. Mahakama yapiga breki jopo la Ruto la kuchunguza deni. Mjane motoni kumwibia mgonjwa wa akili $400,000. Mzozo wa ardhi waisha na kaunti kupewa umiliki Homa Bay. Sadaka ya shilingi 30 yasababisha mauti ya wanandoa. Uhoro uria ukiuketwo warie ngatheti ino ni nyamukano iria rakioneka thiini wa gicigo kia Mount Kenya ya abunge aya ethi marokanirira na deputy president nekandikwo Gachagua atorokwa nyumbani. Wabunge wa Mlima Kenya wanaomtoroka Gachagua wadai ana kiburi na anataka kuabudiwa ili wadadisi wa siasa eneo nao wakanasema vita vyake dhidi ya pombe haramu na kufeli kwake kuboresha mapato ya kahawa na majani chai ndiko kuna mla naibu rais. Mbali na kupingwa na Ishongwa, Dede Nyoro na Kuria, sasa mbunge wake wa Mubi pia amemhepa. Haya, maria me ngatheti-ini iria nacio ndina ngatheti ithatu ruciini rwa umuthi. Ngatheti ya People Daily rugano rwa page 1. Ngatheti nuraiga why days are numbered for Ruto's advisors. Ati thiko cia atari ya President William Ruto thiko ici nendere. Nionaririkana kiumia kihituku President niaroigite hamwe na maundu mangi megie ugaruruku wa githirikari mamwe megukorwo magitabanio niegwikorwo akinyihia na nuthu na thathauranie aria makoragwo makihe thirikari utaro. Nikio ngatheti nuraiga amwe ni megwikora mari nja wa githirikari tondu President egukioya itacukia riria kunyihia atari yake na nuthu. Ona amwe niurigagwo wira uria marutaga tondu maturaga nenda-ini meto tutagira muingi na niyo tungiona mathukitie maundu magakinya haria makinyite kugona handu ha guhutwara utana kuheana utari aya ni gutarura ngikone kuri kiugo ta kiu. Ngatheti ya People Daily na rugano ngatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 how we fled. Ngatheti gatariria maundu maria mekikire muthenya wa keri June 25 hindi yo niguo MPs magire guthikiriria muingi na magicoka amwe na njira ya gwitotora tondu ni mathiite nenda-ini na makera muingi gutiri undu ungika. Magithie bunge na makihitukia watho wa kuongerera muingi magoti. Muingi hindi yo wari barabara-ini ugithie na mbere na mururungano. Andu ni aria moimirite nigetha magerie guthinikiriria na guthaitha MPs matikamongerere murigo wa magoti. No kuria bunge MPs ni magire guthikiriria muingi na makihitukia magoti maya. Hindi iria ndeto cia cokire gukinya ati magoti maya ni mahitukio muingi ni wacokire kugia na marakara double no gicoka kuoya na urorete kuria bunge mahotire nginyagia kuingira kuu bunge na magika maundu maria twacokire kuona. Ngatheti ino igatariria uria MPs aria mari kuu bunge mahotire gwithana. Aingĩ maroiga uria mainainaga tathara ni monete muthiro
na warĩkia kũmakora ngathĩti ya Daily Nation na rũgano wega na rũkarĩkĩrio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno rĩga patience runs thin atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie gũthethũka andũ nĩ mathiĩte na mbere na gweterera mogarũrũku marĩa president oigĩte nĩ egũtabania thĩinĩ wa ndudu yake aba ministers mogarũrũku megiĩ mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa thirikari president nĩ aragwetete kaũndũ gaka andũ nĩ magĩetereire kuona president akĩoya matacũkia maya na ngathĩti-inĩ roiga andũ nĩ mambĩrĩirie ngunyangano nĩ maroria mogarũrũku maya marĩ gĩtabanio rĩ ngathĩti ĩyo ĩna rũgano rũu macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke nyambĩrĩrie na ndeto ĩno ya wĩtharo wa MPs arĩa matitimũrĩtwo na magakorwo nginya kũrĩa meciragia matingĩkoreka magĩcoka kuona andũ makũrĩ mũthenya kũrĩ June 25 maandamano ma gũkĩrĩra finance bill mũthenya ũcio nĩguo macokete kwĩha nĩ mehĩrĩirie mũno andũ nĩ meyumĩrĩtie barabara-inĩ makĩenda MPs kwaga kũhĩtũkia mawatho merũ tondũ andũ nĩ moigaga magoti mangĩ nĩ mũrigo matangĩhota gũkua no MPs mũno mwena wa gĩthirikari o manyitanĩire na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ moigĩte mathiĩ mbunge magathiĩ kũhĩtũkia watho ũcio na ingĩ nĩ maragia na mĩario ya kũnyũrũria mũingĩ ona angĩ makaria na mĩario ĩhana tarĩ ya rũnano na mũthenya ũyũ o ũrĩa moigĩte noguo mekire nĩ mathire mbunge na makahĩtũkia watho ũyũ na mahĩtũkirie watho ũyũ na ihenya rĩtarĩ rĩonekana tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ũguo nĩ weheretie amendments ciao iria ciothe mendekithĩtie na mwena wa mũng'ethanĩro weheretie amendments kana mogarũrũku ma watho ũyũ makiuga matikwenda kũhutania na watho ũyũ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ na njĩra ona ĩrĩkũ koguo mũng'ethanĩro woigaga thirikari ĩke ũrĩa kwenda na watho nĩgetha matikanatarwo tondũ marĩ maũndũ-inĩ ma kũhĩtũkia watho ũyũ ũguo MPs aya gĩthirikari mona nĩ matigĩrwo kĩwanja nĩ mwena wa mũng'ethanĩro no kwĩgarĩka megarĩkire na marĩkia kũhĩtũkia watho ũcio ngathĩti ĩno raiga ndũmĩrĩri nĩ yacokire gũkinyĩra andũ arĩa marĩ barabara-inĩ mũno muma ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z marĩ mĩrũrũngano-inĩ makageria mũgambo wao ũrĩa ũngĩiguĩka nĩ MPs nĩgetha watho ũyũ ndũkahĩtũkio mũgambo wao ndwagĩthikĩrĩirio na ndeto nĩ yacokire kũmakinyĩra atĩ watho no ahĩtũkio kũrĩa mbunge haha nĩho andũ macokire kũgũrũkĩra biũ na marakara magĩkinyaga tiritiri mũthenya ũyũ nĩguo arũrũngani magire guoya na magĩka ũndũ ũtarĩ wekwo history-inĩ ya bũrũri wa Kenya andũ nĩ ũndũ wa marakara na kuona atĩ nĩ mathire kĩo kũigana na MPs nĩ maga kũmathikĩrĩria andũ nĩ macokire kuoya na magĩthiĩ nginya kũrĩa mbunge MPs aingĩ mwena wa gĩthirikari nĩ gũtharwo matharirwo na tuge MPs othe nĩ gũtharwo matharirwo aingĩ nĩ maroiga ũrĩa monete gĩkuo maitho nĩ monete mũthiro nĩ wa makora amwe matharagwo na ngari cia gũkua arwaru iria ciĩtagwo ambulances korwo mũingĩ nĩ wamaikirie ngono mũthenya wao mothe tũngĩraria rũgano rwerũ tondũ mũingĩ ũyũ warĩ na matũkũ ya matĩrĩga kuonekana gwathũkire nginyagia President William Ruto akĩheria watho ũyũ no ririkane mbere president nĩ egũthaga gĩthũrio nake na koiga watho ũyũ wa magoti no nginya ũhĩtũkio no mũthenya ũyũ nĩ gwacokire gwakana mũno mũthenya ũyũ mbunge yathiĩte kĩmũrutio ona ũrĩa MPs mathiaga break nĩgetha mathiĩ makarĩe ranji matiathire mendaga gũtigĩrĩra watho ũyũ wa magoti nĩ wahĩtũkio kũrĩa mbunge MP wa Bondo etagwo Gideon Ochada we akoretwo hĩndĩ arĩkia gwĩkia kura ya yes kũrĩa mbunge nĩ aroiga maũndũ nĩ mekĩkĩte na maũndũ atĩ marĩa mekĩkĩte mahanaga ta thinema we aroiga arĩkia gwĩkia kura yake ya kuga atĩ watho ũyũ ũhĩtũke nĩ athiĩte tower offices iria etagwo Bunge Towers wabici iria njerũ merĩga gũthondekerwo na arĩ ngoroba-inĩ ya 19 hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuona andũ magĩteng'era gũkũ na kũrĩa kũngĩ na akĩona nginya MPs marĩ ihenya-inĩ akamenya ti kwega aroiga we acokire wabici-inĩ yake acoka wabici yake akĩruta igoti na tai agĩtigwo na gĩcati na agĩcoka ningĩ gwĩcembia agĩtukana na arũrũngani koguo ndangĩahotire kũmenyeka arutĩte tai na igoti tondũ icio ningĩ acokete kũmwendia nĩ aroiga atukanĩte na andũ na agĩcoka gwĩtia ta mũraiya wa kawaida no nĩ amenyaga na nĩ arĩ na guoya tondũ nĩ onaga angĩamenyirwo atĩ nĩ MP ũcio nĩguo ngĩarĩ mũthiro wake hihi andũ nĩ mangĩacokire kũmũtharĩkĩra mũno makĩria andũ mangĩamenyete nĩ mũmbunge na macoke mamenye nĩwe ũmwe waikĩtie kura ya kuga magoti maya magathikwo aroiga aikaranga nĩ acokire akĩmunya kahora na agĩthiĩ kana agĩkinya harĩa City Square hau nĩho acokire kũgũra mask nĩgetha ahote kwĩhithania wega na agĩcoka agĩkĩrania ndaraca ya railways agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Landimawe aroiga arĩ wika kabisa ndarĩ nginya mũrangĩri nĩ onaga gũkorwo arĩ na bodyguard gaka nĩ kaũndũ kangĩkorwo atĩ handũ ha kũmũteithia nĩ gakũmũikia mũtino-inĩ anoiga nĩgetha ndagakũranwo hĩndĩ ĩyo nĩ arutĩte nginya thaa yake ya guoko na agacoka agathinũkũra gĩcati akahana o mũraiya wa kawaida akinya kũrĩa Landimawe nĩguo acokire kuoya boda no ya boda nĩ acokire gũthiĩ tara agĩhota gwĩthara no nĩ ũndũ wa gwĩkia kura ĩno ya yes nginyagia gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Bondo nĩ kwarĩ na maandamano na andũ arĩa mamũikĩirie kura nĩ mambĩrĩirie kũrũrũngana na nĩ mamũkũmithagia nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũhĩtũkia watho ũyũ wa magoti MP
MP wa Nyamita na ketagwo Makoriri onake nä akorete gä canjama-inä gä kä gä othe Nyamita onake aikä tie kura ya yes. Nyamita nä aroiga å ndå å yå atä utari wecirio ati kana uyu ni undu utari wecirio ati mbunge no igiro ni arurungani ugwa roiga giki ni kiundu matarathomithitio korwo ni kiundu kiana irigirirwo ni mangiathomithitio kuria mbunge ati kungiingirwo uguo niguo mungihota gwithara no uyu ni undu utari weciririo koguo matire merwo uria kiundu ta giki kingiuka mangihota gwika koguo mekorire me kiundu ni gitari geciririo kana kiundu gitari gikika Nyamita ni aroiga ati ni amenyire guthuku muno na MPs aria maikitie kuya no ni meraga aria maikitie kuya yes ati tigai gwithara ikarai mutigwo mung'ethanire na arurungani mumamenyithie gitumi gia gwikia kura ya yes. Nyamita aroiga MPs kwa jara maikitie kura ya yes nio mari na guoya muno na ni maina gatathara ni kuona mahota gukorwo magitharikirwo aya MP ya yes kura twikona ni mageragia kwira MPs no matigwo na thutha tondu hihi aya MPs ya yes ni monaga aya maikitie kura ya no mahota gukorwo muno maiguirwo tha mage gutharikirwo thina wari ati giki ni kirindi kiingi giki ni kirindi utangihotire kuiguithia kana ndungihotire guthutukania ni MP uriku wa yes kana wa no mathuguta ma muingi mari kuri MP na koguo MP wa yes na wa no othe magunagwo ni kaguru othe ni kura moraga no na kuri oguo Nyamita ni aroiga ati MPs yes matiendaga guthie mario ikamendaga guthie mehithanitie na MPs aria maikitie kura ya no mbere ya arurungani kuigira ngatheti ni aroiga andu aya mambite kuguithia ruthingo hakuhi na tuburi turia twaigitwo matigari ma Jomo Kenyatta tuburi ni tu ruthingo ru niguo andu mambite kumomona no andu maguithia ruthingo ruru mane maremirwo kuigira mbunge tondu hindi o niguo mambiriirie kurathukirio micinga ni borithi no thutha wa kindu ta ndagika 10 arurungani ni macokire guka mari aingi muno na nginya magicoka gukiria borithi hinya na hindi o niguo macokire kuhurana na borithi magithana na andu magicoka kuingira mbunge hindi ino niguo MPs makoretwo mamenyithio makerwo nja ni kuri na ugwati na mihango ya kumathara hindi ino noguo yacoke gutwika ni yambikwo Nyamita ni aroiga makigeria gwithara ni kuri na nditimurano nene gatagati ka MPs aria maikitie kura ya no na aria maikitie kura ya yes ati ona ni hindi imwe mari hakuhi marwe bara ya kunyitana mashati aya yes magithie na mbere na gukirira ano magiukirira yes MPs mari na ithagathago ici ciothe ngatheti igathi na mbere na gutariria undu uyu no ririkane ubatie gukorwo ki update token mita yaku ino ni ndumiriri urarikanio ni kambuni ya thitima ya Kenya Power ni kuri muthongori mawiriga guthondekwo nyitithanitie mbunge na wabici njeru ici nyumba ndagweta cietagwo Bunge Towers na muthongori moyo ni wa mwari wa mita 5 na uraihu no wa mita 120 uyu niguo muthongori ma uria MPs mahitukiirio nigetha macoke kurira mwingi Didmas Barasa uyu ni MP wa Kimiriri nake ni aroiga athiete hinya tarira ritengeragwo ni muhanyuki wetagwo Ferdinand Manyara Barasa onake arikitie gukorwo ikia kura ya yes na ikia kura ya yes ni acokire kuma tondu guko mbunge ni kuri kundu kuria makoragwo mena mukawa guko ni kuria MPs mathiaga kuria ceve na magacoka kuria ithari cia thubu wa murojo koguo athiete kuria githari giki kia thubu wa murojo Barasa ha thubu wa murojo ni hwaikarite na ikarite ha aria gituma thabibu na tumatunda tungi twa mutukanio haha namba kuria tumatunda haria athiete gucokia vitamin thutha wa gwikia kura ya yes niho maundu macokire gutwika ni mathukira hindi iyo ni aroiga mbunge ni kuhandire ta gugwakana na Barasa ni aroiga ati ni acokire gutungana na andu aria mahotete kuingira mbunge na hindi iyo ni aiguire mwanake omwe amuorota na akiuga MP uria wikiraga kofia niwe uria tondu hega kofia ataigaga thi akimenya haha ni guthuka agitiga bakuri yake ya githari akiroga na agicoka kuyana na MPs aria agigwithara na aroiga haha agithara nionete gikuo nionete muthiro wake ni tokinyite MPs amwe kuratwika ni mageretie nginya kuingira ngari ciao cia goro ngari iria MPs makoragwo nacio ni ngari iria ikundukagia maguta tari ma kuhumbutwo na ngari ici ikoragwo iri iguru ati no ituhire iguru ria migogo na nyaigi no mageria kura ni macokire gukora jaguti athiikaga tondu arurungani ni maihurite guku guothe na ni matukuya koguo njira ciothe cia ruriro ciari hinge ona ngari imwe ni ciacokire kuhurwo na mahiga MPs me muthongori maini uyu hindi o morite ni ro kuratwika MPs Azimio mathia magiukagirira MPs amwe na wa githirikari na ni mameraga icinda yote makana mathina maya mothe na mutino uyu ni nyu muturehitheirie ni guthiaga mbunge hindi ciothe gwitikia maundu ta gitiro hindi yo arurungani nao magikorwo ni makinya na maingira mbunge Millie Odhiambo nake ni aroiga mwitharo uyu na icanjama ici ciari undu muritu na kuratwika aroiga kana koiga ati mari mathaa meri matari mahuthu na maundu atari aciri no Millie Odhiambo ni aroiga ati ni kwari na MPs aria mari wanted ni kwari na MPs amwe aria macaragio muno ni arurungani aria hihi makiaragia na njira ya uturiko ni kuri MPs aria mangiakinyitirwo
hi maundu ni mangiacokire kumarituhira na kuratuika omwe wa MPs aya meragwo ni wanted ni acaritie kiburana akehubikania nakio nigetha ndakamenyeke Odhiambo arauga ati kiburana giki kio ni kiageretie kuhithania mũmbunge uyu no ati one hithanitie we Millie Odhiambo tondu ni mundu akiui wega ni ahotaga kumukurana no Odhiambo ni arauga ati ona mukuranite ndendire kumwita na ritwa o makiuraga nigetha MP uyu tondu ni akigeretie muno ndendaga kumuraga ngoro tondu MPs uyu ari na kinaino ati gia kuharagania magego ni MPs woine na gatathara ni kumenya maundu mahota guthuka Millie Odhiambo ni arauga ati ni arorire maitho ma MPs aya amwe na akiona tera akiona kimako kiria kihana kiugungu akiyurite maitho-ini Millie Odhiambo arauga ati arangiria bunge nirio macokia kuga ati MPs mathie kahora marorete muthongori maini uyu wari uriro no MPs aingi ni undu wa kuinaina ni monire lift itirathie na ihenya angi makimomoka kuhuthira stairs na amwe ni meihenya-ini amwe ni mathenyukaga maguru ni uria mathiaga morite Millie Odhiambo arauga ihinda riri nirio acokerete handbag yake na agicokera handbag yake ni akorete MPs aria me wathe aya ni matiganirio batingihotire muniko uyu wa kura na maikarite mamakite matari mundu wa kumarumbuia Millie Odhiambo ni arauga hindi iyo akigeria kuma kana kura niguo omwe wa MPs ame wathe amwitire na akimuria urenda gututiga haha ugwatini na ati we Millie Odhiambo ni akinyire handu akigwa cira wa thamiri ngoro-ini yake akirigwo ni kura ngurai kana ni guteithia MPs ame na wathe no Millie agatariria akoiga ni onaga kae guikara haha kariguo undu uria ungirehereria MPs aya mena wathe ugwati hi ni eciragia arorongani no maiguire MPs aya mena wathe tha na ni onaga hiwe no age kuigurwo tha ta ici no he undu ungi araiga ni araiga he maheni makoretwo makiogothwo megie arũgamĩrĩria maandamano maya ma Gen Z na araiga nigetha ningi ndagage kuruhanio na maundu maya angeikarire haha na macoke moke mage gutharikirwo maheni maya ni mangiathire na mbere na gutheremio na mbie gukuruhanio na andu aria meragwo ati nio arũgamĩrĩri kana nio mabangite maandamano maya ma Gen Z agikiona kaba ethare agitigira MPs aya mena wathe akimatigira Ngai akimenya riu nyuno Ngai ungimuhonokia Millie Odhiambo ni arauga thutha-ini nionire MP wa guthukio witagwo Bishop Jackson Kosgei atharitwo ni arũrũngani aria matamugerire ngero ndeto ino ya MPs no metharite ndeto rathi na mbere na gutario ni ngathĩti ino ya Daily Nation hira-ini riu ni kura tuika ati guthondeka bunge thutha wa uthukangio uyu wothe watabanitio ni arũrũngani ati gaka ni kaundu gegwikorwo akihuthira ciringi tanyihire mirioni 150 kamiti ya utungata wa bunge rungu rwa speaker Moses Wetangula ino ni ikoretwo na micemanio ya guthurima hathara na muigana wa hathara iria yatabanitio ni arũrũngani nikio kuratuika ciringi iria ikuhuthika itinyihire mirioni 150 bunge irenda ithondekagwo na ihenya mbere ya cikaro ciayo gucokereria Julai 23 bunge ikoretwo irutha marenda kumithondeka hindi ino MPs merutha nigetha gugikinya ihinda ria bunge gugicokwo maundu magikorwo makiagiriire ngathĩti ĩno nĩ ĩrarora mbara cia Deputy President Gathũ wa Gachagua na mbara ici cia Gachagua nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria Gachagua ena mbara mũciĩ gwake o gwake nja na nĩ kũratuĩka ona nja wa mũciĩ mbara ciake nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na ngathĩti ĩno ĩkoiga atĩ Gachagua nĩ mũndũ isolated kana mũndũ mũtirike na mũndũ rĩu wĩkorete arĩ nyika ica ikuhĩ MP wa Mathira ĩtagwo Eric Wamũmbi ũyũ nĩ MP wa gwake mũciĩ Eric Wamũmbi nĩwe rĩu ũkoretwo agĩtharĩkĩra Gachagua na Wamũmbi haha agateithĩrĩrio nĩ mũtumia wake Women Rep wa Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina Wamũmbi nĩ mũndũ Gachagua ateithĩtie mũno ona nĩ kuona gũkae Gachagua kana we wateithire Wamũmbi kwĩgwatĩra gĩtĩ kĩa Mathira kĩa ũmbunge Gachagua nĩwe warĩ MP wa Mathira no hĩndĩ ĩrĩa mũrindo gũtuĩka running mate wa William Ruto no nginya angĩatigĩrire kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge haha nĩho Gachagua acokire kũruta Wamũmbi kuma harĩa arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa MCA akĩmũnyita guoko kwambata nĩgetha akorwo agĩetha gĩtĩ kĩa mũmbunge no Gachagua na ngathĩti ĩno Gachagua na Wamũmbi makire ũrata mũnene mũnene ũguo atĩ Gachagua niwe warĩ mĩario-inĩ ya rũracio hĩndĩ ĩrĩa Wamũmbi athiaga kũracĩria mũtumia wake ũndagweta Betty Maina Women Rep wa kũrĩa Mũrang'a no rĩu aya nĩ maroneka nĩ monanĩtwo biũ kũratuĩka atĩ monanĩirwo haro ya njohi ĩno nĩ haro ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Deputy President no ataramu makoiga haha ti ũhoro wa njohi he ũhoro ũngĩ mũrikĩru hihi kaũndũ gaka ka njohi no kaũndũ karoneka kana kaũndũ karagwetwo no he maũndũ marikĩru ũma wa ndeto nĩ atĩ Gachagua nĩ mũndũ wambĩkĩirwo mbara na mbara ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria no tũngĩcoka ndeto-inĩ ĩno
Gachagua he maundu matatu mege gicio kia Mount Kenya akoretwo agitindika. Undu wa mbere akoretwo agitindika ni uhoro wa njohi, uhoro wa keri ni uhoro wa mugayo wa kigina kuringana na uingi wa andu, kaundu karia getagwo ka one man one shilling. Na no akoretwo akiaria maundu mege uiguano na unyitaniri wa andu othe gicigo-ini kia Mount Kenya. Atetia mwena wa githirikari tayari ni makoretwo makirega uhoro wa andu a kirima kunyitana. Ono uhoro uyu ni ukoretwo ukirwo ni uhoro wa ukabira, uhoro ucio gatungio bara. Uguo ndeto ya unyitaniri wa andu gicigo-ini kia Mount Kenya igekirwo teti-ini gacoke gatungio bara. Uhoro wa one man one shilling onaguo ni utungitio bara nditu muno. No ndu mwagaru ni ati atetia mwena wa githirikari ya Mount Kenya o kuria Mount Kenya kungigunika na uhoro wa one man one shilling, aya makahuthirwo kuhura ndeto ino ya one man one shilling ni ikoretwo igiukirirwo na igokirirwo nginyagia ni ateti a gicigo kia Mount Kenya. Ndeto itarari na bara nyingi ni ndeto ino ya kuhurana na njohi, tondu andu othe ni makoretwo magitikaniria njohi ni kianangi na ni kindu githukitie Mount Kenya. No riu ona ndeto ino nayo ni igiriirio bara hihi ona hihi ikaigiririo maundu ma giuteti, na ngiko ni igiriirio maundu ma giuteti no gwikorwo ni kuri andu marona kae Gachagua eguthii uguo yake na maundu maya ma kuhurana na njohi. Wamũmbi rĩu akonekana anyitanĩra na atongoria Gita Kimani wa Icũng'wa, Moses Kuria na Kithure Kindiki, arĩa maraigua Gachagua ndubia. Aya othe nĩ makoretwo makĩmũkĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. No mbara cia Gachagua ciambĩrĩirie kuoneka mũingĩ-inĩ wega mweri-inĩ wa February mwaka mũthiru, hĩndĩ ĩrĩa senator wa Murang'a Joe Nyotu acokete kũgweta kaũndũ gacokire kũrehe thigithigi. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ mũndũ ũngĩhokerwo gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ nĩ arĩitio na andũ othe nĩ MP wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ ehandĩte na Nyotu akĩoneka nĩ agwagwa, no ndagwagũire kwa ihinda iraya. Thutha wa mwaka Nyotu nĩ acokire gucoka na ndeto icio ro ringi, na akiuga atĩ Gachagua arenda mamwathĩkagĩre ta ciana, na akiuga atĩ President William Ruto ndakona kura cia Mount Kenya angĩkorwo mwaka wa 2027 no agathiĩ na mbere na gucagũra Gachagua ta running mate wake. Kĩũria nĩ kana bara ici nĩ bara roguo kana hihi ici nĩ bara ciumĩte handũ hangĩ, tondũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũkĩa nĩ kũroneka bara ici nĩ bara ndikĩru gũkĩra ũrĩa kũrerwo. No ũndũ wa bata wĩ haha nĩ atĩ Gachagua bara-inĩ ĩno yothe arũgamĩte arĩ wiki. MPs arĩa me mwena wa Gachagua ta Jane Kĩhara wa kũrĩa Naivasha rĩu ona nĩ mambĩrĩirie kuga atĩ nĩ mambĩrĩirie kwagagio nĩ ũndũ wa kuoneka marũgamĩte na Gachagua. Jane Kĩhara nĩ aroiga atĩ andũ arĩa marahũrithia Gachagua no andũ arĩa Gachagua ateithĩrĩirie kuoya ũtongoria. Haha Jane Kĩhara akoneka nĩ ndeto aratema ũguo ahutĩrĩirie kũraya, no he harĩa araroria ndeto. Ateti anene hihi kũratuĩka tondũ bara ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, nĩ matigĩte ona gũthiĩ magongona mothe marĩa metanĩtio na deputy president, na maita maingĩ deputy president arekora magongona-inĩ nginya mamwe ma bata arĩ o wika. Mũhiano Gachagua nĩ ararĩ na mathiko ma mwarĩ wa nyina kũrĩ mwena wa Laikipia. President William Ruto one mũrata kũrĩa ũrĩa gũkĩragwo nĩ mũrata wa Gachagua ndanathiĩ mathiko-inĩ mau, ona gũtirĩ ndũmĩrĩri hihi andũ mangĩgweta yagwetetwo ĩgwĩtithanĩtio na president ĩgiĩ macakaya maya. Ona gũtirĩ minister oro ũmwe wa thirikari kana mũndũ mũnene thirikari ũrathiĩte gũcakaya na Gachagua, ona gũtirĩ mũndũ ũrathiĩte kũmũthikithia mwarĩ wa nyina. Hĩndĩ ya mathiko macio mũndũ ũmwe tu athiĩte mũnene wa thirikari, no minister wa Girigaca Mithikari Nturi. Gachagua arũgamĩte wika maũndũ-inĩ maya megiĩ macakaya na maundu megi mathiko ma mwarĩ wa nyina. No riu urume wa mũmbi wa gutharikira Gachagua gaka nĩ kaundu karia karonania ti kwega, na gaka nĩ kaundu karonania ati MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya he handũ mararuta hinya wao hĩndĩ ĩrĩa maratharikira Gachagua. Wa mũmbi ona weheretie arĩa angĩ hihi no magĩtharĩkĩre Gachagua, no wa mũmbi na Gachagua o toguo ndauga nĩ andũ marutanĩtie haraya. Gachagua nĩ mũndũ ũteithĩtie wa mũmbi mũno. Wa mũmbi arĩ MC wa kũndũ gwĩtagwo Konyo Ward hĩndĩ ya Gachagua acokire kũmũteithĩrĩria gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa MP. Hĩndĩ ya rũracio rwake Gachagua nĩwe warũgamĩte ta ithe wa mũmbi. Nduati Ngugi ũrĩa warĩ MP wa Gatanga aroiga Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ndarumaga ithe, mũndũ ndarumaga nyina, na mũndũ ndarumaga mamawe, na mũndũ warũgamĩte ta thoguo hĩndĩ ĩrĩa wagũranaga mũndũ ũcio akoragwo ahetwo gĩtĩo ta kĩrĩa mũndũ aheaga ithe mũciari. Agakiuga haha toro ũguo atĩ ona mũndũ ta ũcio warũgamĩte atuĩkĩte nĩ arũgama ithenya rĩa thoguo hĩndĩ ya kũgũrana, ona mũngĩcoka gũtuĩka nĩ mũkũhĩtania maũndũ manyu matitwaragwo kĩng'ang'a-inĩ, matwaragwo keheri-inĩ. Nowe Gachagua nĩ aroiga atĩ wa mũmbi nĩ kũingĩrio aingĩrĩtio gakundi-inĩ ka ateti arĩa marahũthĩrwo nĩgetha mamwagagie, na atĩ irabu cia wendia wa njohi ihingũrĩtwo nĩgetha njohi ĩnyuo, nĩgetha mbara ĩrĩa Gachagua akoretwo agĩtongoria ya kũhũrana na njohi ĩkorwo ĩkĩagithio kĩene. Ngĩthiĩ kũrekereria na ngathĩti ĩno ya Daily Nation,
thirikari nä bangä kuongerera igoti rä rä retagwo rä a road igoti rä rä ratuä ka rä kuongererwo na ciringi mũgwanja. Ministry ya barabara nä renda igoti rä rä rĩongererwo kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 harĩ o lita ya betro. No haha nĩ gũkiuga bei ya betro nayo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka, yahota gũkorwo ĩkĩongerereka o na ciringi icio ndagweta mũgwanja. Thirikari ĩroiga nĩ ĩrenda kuongerera igoti rĩrĩ tondũ atĩ ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhagũka ũmĩringithanĩtie na mbeca cia kĩmabũrũri, no ningĩ he ũndũ ũngĩ thirikari ĩroiga atĩ barabara cia kũramata na gũthiĩ na mbere na gũthondekwo na magoti maya atĩ barabara ici nĩ ikoretwo ikĩongerereka ihinda-inĩ rĩu. Kĩarĩo rĩngĩ nĩ ĩhĩtĩtie matanya ma ũngania wa magoti na makahĩtia na ciringi birioni 267. Kĩarĩ ĩhĩtĩtie matanya tondũ kambuni nyingĩ itikoretwo igĩthondeka baida. Kambuni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo igĩkunderia baida, ona ingĩ igakorwo iratangatha hathara, na ningĩ kambuni nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩbutana mawĩra, na kambuni ikoretwo igĩbutana mawĩra ikoiga maũndũ nĩ maritũhire mũno. Kambuni ikunderetie baida nĩ ũndũ wa ngarama nene ya ũhũri wa biacara. Ĩno nĩ ngarama ĩrĩa ĩrehetwo nĩ wongerereku wa indo cia bata ta betro nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na goro, o hĩndĩ ĩrĩa thitima onayo ĩrĩa ĩhũthĩkaga iganda-inĩ ĩrĩ na goro, na ciringi ya Kenya no ĩgĩkoretwo ĩhagũkĩte ũmĩringithanĩtie kwa mũhiano na dola ya Amerika. KRA yendaga kũrogota ciringi tiririoni 2.76, no ĩrahotire kũrogota o ciringi tiririoni 2.4. Igoti rĩa corporate rĩrĩa rĩtagwo corporate income tax rĩrĩ nĩ igoti rĩrogotagwo harĩ baida, nĩ kũnyiha rĩnyihĩte, nĩ kũhiũka rĩhiũkĩte tondũ makambuni maingĩ matirathondeka baida. Igoti rĩrĩ rĩgakundera kuma 7.2% mwaka wa 2022 nginyagia gĩkĩro gĩa 4.9%, ũtuĩka nĩ ĩrongerekeire na hanini mũno nĩ gũkundera rĩkunderete ũringithanĩtie na mwaka wa 2022. Ngathĩti ya The Standard. Akenya no meterie na hiki mogarũrũku ma cabinet marĩa President William Ruto eranĩire kiumia kĩhĩtũku. Tayari ngunyangano nĩ ciambĩrĩirie, andũ aingĩ makiuga atĩ president arĩa aratabania mogarũrũku maya nĩ gũkorwo atĩ ena nditi nene mũno ya ũrĩa egwĩka na andũ hakuhĩ. Aya nĩ andũ arĩa ahete itĩ cia cabinet, aya nĩ andũ arĩa President William Ruto mateithanĩtie nao magetha thirikari, atĩ kwoguo ena ũritũ wa kũrĩa kana ũrĩa egwĩka. Na Ruto cabinet-inĩ yake ũrĩa kuonekaga ekĩte nĩ andũ arata ake na aruna acokagĩria ngatho. No mũingĩ guo ndũrenda kũmenya urenda kuona mogarũrũku maya magĩtabanio nĩ thirikari. Edwin Sifuna, senator wa gũkũ Nairobi, nĩ aroiga andũ a Kenya marenda kuona total overhaul kana ũgarũrũku mũgima na mũithĩranu thĩinĩ wa ndundu ya ministers, na koiga gũtirĩ minister oro no ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ angĩrwo atĩ nĩ arutĩte wĩra wĩkĩene. Sifuna nĩ aroiga gũthamia ministers kuma ministry ĩmwe nginya ĩngĩ gĩkĩ ti kĩo kĩhonia, na koiga nĩ ta kũruta mũrimũ handũ hamwe mwĩrĩ-inĩ, o mwĩrĩ-inĩ ũcio gacokia mũrimũ handũ hangĩ, ti kuga mũndũ ũcio nĩ ahona. Ũguo Sifuna nĩ aroiga kĩhonia nĩ cabinet gũbunjwo ĩrĩ yothe. Sifuna nĩ aroiga ũndũ ũcio tu noguo ũngĩonania wega kana President William Ruto nĩ araria ma, na koiga angĩkorwo ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka, Akenya mabatiĩ gũkorwo makĩmenya maheo maheni o marĩa matũire mahenetio nĩ kũbangwo marabangwo o ũrĩa manabangwo nĩ thirikari. Richard Onyonka, senator wa Kisii, aroiga ũhoro wa reshuffle nĩ ũtũire thirikari-inĩ, no akoiga President William Ruto ndahotete gwĩka ũndũ ũyũ wa reshuffle tondũ nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa areta power brokers. President nĩwe mwene watwĩrĩte ministers amwe ake gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe moĩ, atĩ ona nĩ ekoraga nĩoĩ maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry gũkĩra ministers ake, na nĩ ũndũ wa gũkegegania atĩ president nĩwe watwĩrĩte ũguo, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ ministers aya akiuga matiũĩ wĩra mathiĩte na mbere na kũruta wĩra o ũcio matakĩmenyaga kũruta. Boni Halwale nake aroiga president abunje cabinet ndeto icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ.